Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai.
niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ gũtinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ngakena nĩ gũtua matua mega na marũmu ma gũthiĩ na mbere gũthingata kĩrĩra kĩa matu-inĩ. Ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ, na ngoiga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi mwega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ na mahinda mega na magĩrĩru ma gũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, ma gũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ma gũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũrĩa Ngai witũ atwathĩrĩirie tũkorwo tũkĩwaria, tũtegũtigithĩria, tũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra gĩa gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2 na tũrũgame wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũtikae kwagaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai witũ, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa mahinda mahana, ũrĩa andũ matariĩ, ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe. Ndoima haha nĩ njũĩ no ngũguthũka njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ, na Ngai witũ arĩ tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo no mũkũnjĩtĩkĩria twarĩkia-rĩ, mũhoere o rũgendo rwega, na Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hinya waku, na ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na niĩ, na ũkangitĩra ũgitĩri wa magegania, na ũkahotanĩra ũhotani-inĩ wa magegania. Ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkora kĩgongona gĩaku kĩna thayũ, na gũkora athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mena thayũ, gũkora wabici ĩrĩ na thayũ, na gũkora hinya wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli chapter 2. Ndamĩhitha moko-inĩ maku, ndahitha kiugo gĩkĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, ndetia Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũthomithie Ezekieli chapter 2 na twarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Chapter ĩno Mwathani ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Jehova ũtũthomithie arĩwe, Jehova ũtũrute arĩwe, Jehova ũreke tũgũtaũkwo, ũreke tũkũmenye mũno, na ũreke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũrutwo na tũthomithio nĩ mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Nĩ mũrutani mũnene Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiũĩ Mwathani, tũtingĩgũtha gĩthũri atĩ nĩ tũĩ, tũtingĩanĩrĩra tuge nĩ tũĩ, ona tũtingĩtua tuge nĩ tũĩ. Nĩ kũrutwo tũrutagwo, nĩ gũthomithio tũthomithagio, nĩ kwĩrwo twĩragwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ kũrutwo tũrutagwo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana ũthamaki-inĩ wa ithe. Tũgataũkwo nĩ ithe Ngai ũrĩa atariĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Tũgataũkwo mũno nĩ araika Ngai ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũgataũkwo mũno nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ona araika Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo nĩ ithuĩ ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana, na kũmenya mũno ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ũrĩa ĩtariĩ, na kwĩmenya ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, na maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mũno ũtũguũrĩrie kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhũthĩre tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria twakũhoya wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na chapter 2 twakũhoya twarane hamwe na ithuĩ, na twakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ,
maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aromũrathima arĩa othe tũranyitanĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũrathoma twĩ hamwe, na tũgathoma twĩ ngwatanĩro. Ngai witũ aromũteithia na amũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũgĩthoma tũgĩe na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno, na mũndũ arathimĩrwo o wĩra wa moko make, na mũndũ arathimĩrwo o ũndũ ũrĩa erirĩirie. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1, na nĩndĩroigire twĩtĩkanĩrie nawe nĩtwamĩtiriha mũthenya wa ira, hatangĩkorwo hihi nginyanagia na hau nĩ harĩ mũndũ wĩna kĩũria, kana mũndũ wĩna ũndũ angĩenda gũ-comment thĩinĩ wa Ezekieli. Nĩ harĩ comment imwe njiguĩte ikangenia mũno, na nĩ harĩ andũ amwe maraharĩrĩirie ciũria nyingĩ mũthenya ũngĩ, no atĩ ciũria icio ciothe andũ arĩa othe metagĩrĩra kũnjũria ciũria nĩ mwamacokeirie. Ũguo ngagĩkena nĩ kũndeithĩrĩria mwena ũcio, na ngakena nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire mwaro mwena ũcio ndũgakĩage gũkĩhagũka. Tondũ rĩrĩa ndoigire andũ mandĩke, kana andũ marie, kana andũ moige, kũrĩ andũ metagĩrĩra kũria ciũria nyingĩ no igĩkorwo ciĩ thĩinĩ wanyu. Ũguo mũndũ akaiganĩra, akona ndigĩtinda ngĩũria kĩũria tondũ nĩgĩacokio nĩ ng'ania. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ũgĩcokeria mũndũ kĩũria, na mũndũ ũcio ndũkũmenyaga kana nĩ aroria kĩũria, ona niĩ ndiamenyaga, macokete kwaria thutha ũyũ, na mũthenya ũcio andũ magĩ-comment na njĩra nene mũno. Ũguo ngagoca Ngai. Rĩu kwendaga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, tũtigagei gũthiĩ tarĩ na mũtugo, tondũ ibuku rĩrĩ nĩrĩtũrĩbatarĩte mũno na nĩrĩtũbatairie. Na reke ngwĩre, okorwo he ibuku ndĩramiss tũthomange nĩ rĩrĩ, tondũ nĩndĩrĩetereire ihinda iraihu, na nĩrĩarĩtio ũhoro warĩo ihinda iraihu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia, no nyende hihi o mũndũ ũmwe kana erĩ, nĩ hendaga at least word of encouragement kũrĩ andũ arĩa tũnyitanĩire nao, na kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, mũndũ akaria kiugo kĩa ku-encourage mwenzake, gĩa ku-encourage ona mũrutani, Bwana asifiwe sana, gĩa gũ-comment no koiga nĩ mũiganĩire, nĩgetha tũkiuma hau tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ tũgũcenjia syllabus. Ũguo tiguo tũrathomaga, no ikarage gĩcenjagia nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ona nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, twatiriha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, we wakomentire atĩa, tondũ kariganĩrwo, we waririo kiuga atĩa, nĩ harĩ na any compliments cia maũndũ magĩtiganĩte. Tareke tũkĩmenye kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, nĩgetha mũnjĩtĩkĩrie nyingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 2, tũthome tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ ũhoro. Mũndũ nĩ oigaga nĩ njiganĩire, mũndũ nĩ oigaga rekei tũmĩrĩrie, andũ nĩ momanagĩrĩria, andũ nĩ mekĩranaga hinya, na andũ makanyitanĩra mũno, na ndũriganagĩrwo nĩ ũndũ wa komentire kana kĩũria woririe. Ũngĩũria kĩũria na ũcokerio anja ũrĩa ĩbatiĩ, ndũriganagĩrwo. Ũguo ũkomentĩte ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, tondũ ndũkũriganĩrwo atĩ nĩ twarĩkirie Ezekieli chapter 1 na ngiuga ũndũ mũna, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo arĩ ũndũ wa magegania mũno. Bwana asifiwe sana.
ona ingĩona nĩ wandĩka ũndũ mwega kana ũndũ mũritaritu kana ũndũ mũũru, ũndũ ũtakonainie, ndingĩkũraga ngoro, tondũ nĩ kwĩruta tũreruta, ona niĩ ndĩrĩ o kwĩruta-inĩ, na nĩ gwĩkĩra na tũrekĩra na hinya, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa gwĩkĩra na hinya. Ngai witũ arotũteithia, na ithuĩ rĩ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũrenda, nĩkĩo twĩ haha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atũthurĩire gũkorwo twĩ haha, na nĩ tũĩ ũrĩa tũrenda. Na mũndũ ũyũ ũrĩa arenda rĩ nĩ akindagĩria harĩa arĩ, nĩ arũmagĩrĩra, nĩ abuataga, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo arĩ ũhoro mũthaka mũno. Ũguo no nyende kũigua comment, kana andũ nĩ maiganĩrĩte, kana andũ nĩ maraigua ũndũ ũcio wĩ mwagĩrĩru, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia o tũgĩthiaga na mbere na gwĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli 2 kwambĩrĩria raini 1. Ũguo ũndũ ũcio ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũteithia na agatũhe mũthingi mwega. Mũthingi ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ariũ na ithe witũ nĩ mũthingi mũrũmu, na nĩ mũthingi ũgũthiĩ kũndũ kũraihu, nĩ mũthingi ũgũtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Ũguo mũthingi ũyũ ndikwenda ũire kana ũnyarare. Mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai mũnene, mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai ũhotanaga, mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai ũthikagĩrĩria, nĩ wa Ngai waragia, mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ athuri me kũrĩa njetha-inĩ marahoya, nĩ gũkoragwo na mahoya every Friday ma athuri thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa njetha-inĩ, na nĩ ngenaga nĩ tondũ woguo manyitanagĩra, na ithuĩ tũkoragwo off air, tondũ nĩ twarĩkirie kũmenya maũndũ merĩ matatũ, na tũkĩona ngĩmera to wega gũkoragwo hĩndĩ ciothe tũkĩanĩrĩra maũndũ marĩa tũrahoera, maũndũ marĩa tũrarĩrĩria, na ũndũ ũcio ũgakoragwo wĩ mwega mũno. Ũguo nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na no marĩ o kuo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ wega inyuĩ mũgomanĩte njetha-inĩ, Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na tondũ nĩ gĩkundi gĩa athuri na ndĩ mũthuri, rĩngĩ nĩ njiguaga ngĩhatĩrĩrĩka mwĩ kũu itarĩ kũu nĩ tondũ wa program, na tondũ Ngai witũ nĩ ekũhũthio maũndũ, Ngai aromũrathima na mũnyitĩrĩre biũ, tondũ mũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai biũ, athuri a njetha-inĩ nĩ mũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai biũ, Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega. Noguo mũrũgamaga naniĩ mahoya-inĩ, ti kũndũ kũingĩ kũgĩa na ngwatanĩro ya mahoya ya kũrũgama na mũtungatĩri wao, na tondũ nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa muonete thĩinĩ wakwa, Ngai aromũtũria na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Ona warĩa mũno mũno mandũmagĩra video online, kana maandĩko, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na no njetereire kũigua kana nĩ mwaiganĩra kana mũtiganĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ezekieli chapter 2. Ũguo ngĩaria ũguo rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nyonete comment 2 atĩ nĩ tũiganĩrĩte, nĩ tũthiĩ na mbere, Ngai eke maũndũ manene, Ngai akũrathime, Ngai amũrathime, Ngai arathime roreri othe a Theophilus TV mũrata wa Ngai, na andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa YouTube ya Archbishop, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ na nyone comment ta ĩyo, nĩgetha Ngai eke ũndũ na mũnjĩtĩkĩrie. Nĩ inyuĩ mũkũnjĩra no tũkũthiĩ na mbere, na tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli 2, na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩngenete ona nĩ atumia kanitha-inĩ wa njetha-inĩ, mahoya macio mũhoyaga ti ma tũhũ, mahoya macio mũnyitanagĩra ti ma tũhũ. Ngoro ĩyo mũkoragwo nayo ya kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, mũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũtarĩ na mũthutũkanio wa kĩbamĩrĩ, mũtarĩ na nũũ mũtongu nũũ mũthĩni. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno, na ngaigua kũnyiha mũno nĩ tondũ wanyu, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wanyu, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ o igũrũ rĩanyu, na ruo rũciaro rwanyu o ũguo mũnyitagĩrĩra, rũciaro rwanyu rũrotũra rwĩ rũrathime, ũtũũro wanyu ũrotũra wĩ mũririkane, na mũikarĩre wanyu ũrotũra wĩ mwambatĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Ona andũ arĩa othe marĩ online,
arĩa othe manyitagĩrĩra na mahoya, arĩa othe magwetaga kiugo kĩna hinya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũhe thayũ na Ngai witũ amũhe gĩkeno. Nĩndona no ameni mũroiga na Ngai witũ eke ũndũ mũnene igũrũ rĩanyu. Mwaki ũyũ wa Roho Mũtheru wa Ngai ũngĩtaũkwo itu rĩa harũrũkio rĩa mathaithana kana kuohorwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mũtheru ndũrigaga. Mwaki wa Roho Mũtheru nĩũtaũkĩkaga, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nginya hihi ona thiomi cia igũrũ nĩ itaũkĩkaga. Thiomi cia igũrũ nĩ itaũkĩkaga. Thiomi cia araika nĩ itaũkĩkaga. Nĩ kũrĩ thiomi cia andũ no itaũkĩkaga. No nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa roho no itaũkĩkaga. Nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo nĩ tondũ andũ no marathioma na no itaũkĩkaga. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania gatagatĩ-inĩ ka mwaki ũyũ nĩ ũkorwo ũrĩ na Roho Mũtheru wa Ngai na thamiri yaku ĩ ng'ima. Thamiri yaku ĩ ng'ima nĩ ĩkoragwo ĩ njega na nĩ ĩgũteithagia mũno mũno gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Na thamiri yaku nĩ muoyo, na thamiri yaku ĩ muoyo na we wĩ muoyo na ndũrĩ na meciria mathũku. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ndĩkoragwo ĩkũraihĩrĩirie. Ũguo Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arotũma thamiri citũ igimare nĩgetha tũgacĩre gũtaũkwo nĩ maũndũ. Na haha nĩho rĩu tũrorete nĩ tondũ ndĩrakwĩrire nĩ tũkũgĩa na sense ya smell. Ũkaigua mũndũ ũcio wahũmũka kĩgongona-inĩ, smell yake ĩroiga atĩa. Mũndũ akorwo na smell ya ũhinga ũgataũkwo. Mũndũ akorwo na smell ya waganu ũgataũkwo. Mũndũ akorwo na smell ya matharaũ ũgataũkwo. Mũndũ akorwo na smell ya ũici ũgataũkwo. Ngai witũ arotũririkana mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũhĩganĩtie, na tondũ maandĩko moigaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ rĩ, rekei twĩtĩkĩre tũthiĩ tũhĩganĩtie na twĩtĩkĩre tũthiĩ tũkĩnoranaga. Na ndĩrona ta mũiganĩire tondũ ndĩrona any comment. Ũguo niĩ nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ maiganĩra nĩ gũkira makiraga na andũ maiganĩra nĩ gweterera metagĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Robert Mathenge aroiga amen. Ezekiel chapter 1 ĩratũmire ndaũkwo mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa arutaga wĩra na mũhianĩre wa ciũmbe inya irĩ muoyo na njĩra nyingĩ. Nĩguo Ngai akũrathime mũno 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 Robert Mathenge na Ngai agwĩke wega. Nĩndona Priscilla Wanjirũ akiuga atĩrĩrĩ, Bishop, before we continue, you started about 2 types of fire. 1, mwaki wa Roho Mũtheru. Number 2, hukusema. Bwana asifiwe sana. Ndaririe ũhoro wa mĩaki ĩrĩ, na mwaki ũyũ ũmwe nĩ ũrĩa wonekaga na maitho, na mwaki wa Roho Mũtheru nduonagwo na maitho. Kuma thutha wa Pentecostal, mwaki wa Roho Mũtheru nduonagwo na maitho, nĩ wahithirwo. Na wahithirwo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩ nĩ yagarũrũkire mũno, ti ũrĩa Roho Mũtheru akoragwo acuhĩrĩire mũtitũ na acuhĩrĩire mĩtĩ na ũrĩa harũrũkaga mahinda na mahinda. Mwaki wa mbere kuonekana wonirwo nĩ Musa. Mwaki wa kerĩ kuonekana wonirwo nĩ atũmwo. No ũyũ watũmwo onaguo nĩ wahithirwo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa marĩ thĩ. Na no wone mwaki wa Roho Mũtheru
toria wonirwo ni Musa kihinga-ini, kihinga kirahia na gitirahia. No ngiuga atiriri, mwaki ucio wa Musa ni wa gutheria, ni wa kwamura. Naguo mwaki wa Roho Mutheru, Bwana asifiwe sana, ni wa kuohora kiria giothe kiohetwo, na niho thiomi ciumaga. Musa gutioimire thiomi, kuoimire gutumwo na kwamurwo, na akierekerio moko-ini ma muthamaki wari mumia ngoro muno, uria wohete Isiraeli nogo na uraguri. Tondu Isiraeli ritiohetwo ni tondu wa undu ungi, riohetwo ni ahoi mihianano. Na rekei ndimwire ariu na ithe witu, na kiuria giki ni gieka wega ni guka. Ni kuri ahoi mihianano moi kuoha andu a kiroho. No nigetha uhote kuoha mundu wa kiroho, no nginya witue muraika wa utheri. Ni kuri arogi a kanua ahonoku, ni kuri arogi na nyiti na metagwo ndu na asini aithitu ahonoku, na nio makoragwo magitaukwo ni njata cia kuria itarie, magacitharia na magacia. Ngai witu arotuteithia, na Ngai witu arotuhotanira, na Ngai witu arotuiguirira tha, tondu mwaki wa Roho Mutheru ni utaukikaga, tondu ni kuohora wohoraga. Mwaki wa gutuma uthii ukohorane wonirwo ni Musa athii akohora Isiraeli. Mwathani Ngai witu aroturirikana muno. Uguo gatagati-ini ka miaki ino iri ni ubatie gukorwo gitaukwo ni mwaki uriku wi iguru riaku. No mwaki wa Roho Mutheru ndwacokire kuoneka ringi tiga hindi ya Pentecost. Mwaki wa kihinga gikihia ndwacokire kuoneka ringi tondu andu aria Ngai endaga, kana wira uria Ngai endaga kurutira Musa ni amurutire, na akimutuma kuri Firauni, na uhoro ucio gikinya muthia. Ni kuri mwaki ungi urehagwo ni andu witagwo fire. Fire ya kugwetana kanua ni ikinyagira andu, na ni ikinyagira andu na igakinyira kigongona. Kungikinyanira ni kuri na itu rirekereirio na riataukikana ria muthemba uriku thiini wa kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nikio wonire ndamwira mwaki wa Musa wari wa kuohora kiria kiohetwo ni hoi wa mihianano, kiria kiohetwo ni Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kiari kindu kirathime. Nindakuririe atiri niki giatumire Musa etwo na mwaki. Ni oi tugikinye no Ezekieli 5 ri, tobe tuthie mbere hanini ri. Ni Ezekieli 5. Ngai ni aritie maundu maingi muno, na akaria maundu maingi muno mogo na uraguri. No ria tutabatie ni kurumirira Akalidei, no ria tutabatie ni kurumirira ago na araguri. Ni kuri mundu witagwo mwenjani. Mwenjani ni kinyuthi. Ungitwiria uhoro wa mundu kwenjwo kana mundu kwiyenja mutwe, Ngai witu arotuteithie muno nigetha tunyite. Ungiciria uhoro wa mundu kwirwo athime njuire yake, ungiciria uhoro wa mundu urerwo agayanie njuire, na njuire ukarigwo ukumigayania atia kana ukumithima atia na ndithimikaga, gikoragwo kiri kigeranio kiritu muno, tondu ni undu wa kuonania ndungihota we utahotithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndungimenya na ndungitaukwo. Tathikiriria uigwe Ezekieli 5 hanini, ihana ta ndiracokia ciuria imwe. Nawe we muru wa mundu, wiyoera ruhiu rwa njora rugi, uruike ota uria rwenji rwa mwenjani rwikagwo. Wiyenje mutwe naruo ona nderu, ningi ucoke wiyoere ratiri ya guthima nayo ugayanie njuire ino. Tathikiriria uigwe njuire ino uria rweke nayo, nakio gicunji gia gatatu kiayo ugicinire na mwaki kuu itura-ini thiini,
matuko ma muthariko mahinga, matuko ma muthariko mahinga. Ningi woe gicunji kingi gia gatatu ukiguthe na ruhiu ndwere ciothe ciakuo, uguo ni kuga uhuruje njuire iyo yaku. Bwana asifiwe sana. Neno ni njuire ya mundu na ni muru wa mundu urerwo. Bwana asifiwe sana. Umehuruje no horo reke ndimwire, reke ndimwire ariu na ari ithe witu, andu ni mohagwo ni kaundu kanini muno. Ningi ambiriria kumenya niguo kugia na bara kigongona-ini ni handkerchief cia kwa ndagire, handkerchief iria huthagira kigongona-ini, handkerchief na tutawero twiri twa white, na ngimenya tuoyo no na tuoirwo no mutungatiri, na roho wa Ngai akindeithia muno ni ingira urutani-ini muhetanu wa kwenda kuoya the anointing iria yothe hurunjite thiini wa kigongona, toria njuiri ya mwenjwo kana mwenjani ihurunjagwo. Ngai akindeithia kuruta igongona riruo, tondu uguo murona kuri tiguo kungiri, uguo murona gutarie tiguo kungitarie. No ona gutiuikaine ni kwamenyekire kana ni ndamenyire ni kuri ngacibũ ciora kigongona-ini, kana ni kuri tutayero tuora kigongona-ini. Ona horo cio ndi ndawaria. Ngai akiaria na Ezekieli akimwira ni ihinda ria kuhurunja, ni kuri andu makoo metereire uhurunje that anointing, uhurunje mwaki ucio wa roho mutheru, mawoe metongie naguo na ni mahotaga, mawoe metongorie naguo na ni mahotaga. Uyu akirwe kuhurunja njuire, na nikio ndirenda gukwira atiriri na tutikaruge mbere ya ndarama, ni ugutaukwo na nindakwiri ugutukigira thiini ibuku ria Ezekieli nginya ni party ciaku cia njuire korwo cia mwiri korwo no uririkane uri ibatie gukorwo ikiperform wira-ini wa Ngai. Tiga ni Ngai kunduwirira na kunyenda, ariu na ithe witu ndikumuhitha Ngai ni anyendete, na Ngai ni ajiguaga, nie ni njui Ngai ni ajiguaga na ni athikagiriria, na ndathikagiriria ni tondu ndi mwega. Haha munyitage muno, uguo kuri tiguo kungiri. Uthamaki wa anointing wari muoe, utorania wa anointing wari muoe, tondu ni kuri andu mataiganagira ni level ria mari, ni kuri andu matoi gusubmit niki moi we niwe wagirirwo ni kumainamirira. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu no uhoro wi thiini, na ndirakwirire ugukorwo wi uira thutha wa miaka 2 nginya miaka 5 tugukorwo turi uira-ini. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Uguo uhoro wa ciiga ciaku cia mwiri na njuire yaku ni kindu kia bata muno. Ona riria urathie kinyuthi, nie ni hoyagira njuire yakwa, ni hoyagira njuire yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondu ni yahuthikire. Bwana asifiwe sana. Angikorwo kiruru kia mundu wa Ngai ni kirahonania, na ni tugukinya hau, kiruru kia mundu wa Ngai ni kirahonania, ni ubatie ni gwitaukwo na kwimenya ati ona rwara rwaku warenga rwagwa haha uria murengaga ndwara na kanua ni rurathime, tondu ni rwara rwa mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni rwara rwa mundu wa Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Mbutu ciaku riria wathie kwenjwo mundu wa Ngai na ndiragiria wenjwo, ciagwa thi hau ciagwa, menya we murathime. Haria thiaga kinyosi mahuthagira ciugo ici, waingira guku ona kungikorwo kumite atia andu maraga raini na nima ni uira.
haria ndathiaga ngakigura tukuo muthuri ucio na mutumia toneo magiturite mahumbite manjiraga bishop ungiuka guku ndimenyaga niki gitumaga no gutinde kumite no gutinde hana ta gutatarie waingira andu maraga laini na tutiendagia 100 ona ni mabocagwo kunjitira nguo cienjeru mugure sati na mubuto. Bwana asifiwe sana. Menya kindu giaku giothe kiria wina kio nginya mata maya ni marathime. Bwana asifiwe sana. Rekei ndimwire bara iria ndwaga cia kigongona mutingicielewa na mutingicinyita tondu riri herefo tutakinyite. Kwi maundu ungiigua uigue to kurekania maathani, he maundu ungiona wone to kurekania maathani. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni ihinda tuhetwo ni Ngai na ndukaire ihinda riri kana uri nyarare mundu na mwari wa ithe witu urioe o uguo ritarie wire Ngai ni thengio. Uguo roho wa Ngai riria warekereirio, roho mutheru wa Ngai riria warekereirio kuri andu tamenyai niki wekire ni mata ni mihumu ya mundu gwitwo Petro ikihonokia andu. Roho wa mwaki uria wonekire thiini wa kihinga-ini kia Moses niki gwekikire ni mugambo wa hingukire ni iguru ria hingukire. Ngai akiaria na Musa akimwira ukira ngutume uthii ukohore ciana ciakwa cia Isiraeli. Uguo riria Musa araria na Firauni ni mihumu ararekereria Firauni agetigira tondu ni mihumu ya mundu murathime. Riu nao diviners ni mahotaga kuyukia maundu maya na mahota kuyukia maundu maya no maiye nginya he hindi imwe ndaruire bara yari ndito muno yatumia mathirukirie muno kanitha-ini marekaga ngiuma kanitha uguo mai maria ndatigia mai na ne uira wikuo kana ni githoro 44 kana ni jatha-ini kana gonyua na ngirathi mai macio ndatigia makoya makanyua na ngi magethamba namo tondu ni kuri uria moi na ngimeheria othe kanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Waigua moini wale bwakiuga gicunji kiho kina gitaririo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tawicirie niki gitumaga ni kuri ruriri ruciaraga ciana ati no nginya mwana ucio thia kenjwo ni ucuwe anga ni cuwe nyuri weciria nyande kuria gimekiraga tunyamu haha kana gathiga kohwo ni cuwe kanyamu haha. Macio nimo maundu mothe maria tuko tukimenya angikorwo roho wa thi wa hurunjwo ni urakinyirira eneguo uguo noguo roho wa Ngai warekererio ukinyagira andu a Ngai uguo noguo njwiri no ya muru wa mundu erirwo erweji eje mutwe na megayanie ne mwakirwa miguthe uguo kugutha uguo ni kuga hurunja. Ngai witoro tuteithia taurire handicap icio ciairo niguo kinyararo kiambiriirie niguo kihuthio kiageire no kanitha ndungitauko na ndungimenya na ndungiaria ni ruo rwa gukurira na thiini no nawe ukaruta igongona riruo na igongona rigwitikirika ni tondu wa mioyo eno. Bwana asifiwe sana. Nigetha hinya wa Ngai wonekane ni mukuhiga na ni mugukira
na ndukona ta wi thutha muno wi hakuhi muno tondu wi gite-ini ndagika-ini na ithaa riri na riria muigua mundu ni atuika murutu wa magongona ti andu othe Ngai ehokagira kuruta magongona ni ndamwirire ni kuri muthinjiri Ngai Murawi uri okoragwo etereirwo arie mugambo ni iguru mwega kana muru na ngihuthira kiugo kirito muno no andu makiaga gutaukwo. Bwana asifiwe sana. Ngugucokia na thutha hanini. Riria bururi witu rari na muiyuro wa mai twarugamire kigongona-ini njatha-ini na inyue ni ndietire maruru micindwe ndietire mbura cindwe tondu muthinjiri Ngai Murawi ni akoragwo agitaukwo ni kwa uria gutarie na uria kuhana na no akunine ni ndingiruma mundu na ndingirota mundu ariu na ari ithe witu ndirakwirire uguo na witikie ona ungijikia twara-ini uru ona ungiuka unumekereru siwezi Ngai angikenda kurihiria ni akarihiria no gutiri kindu kiendaga kuninwo githiraga thiini wakwa gutiri kindu kingithira. Have that in mind. Riria muiyuro munene wa mai waiyurire bururi ukiagaga ni mai twarugamire na inyui njatha-ini ngira Ngai ruthiriria moko maya niwe mamurite na ndirakurana mbura ni itu na ni yaku na nie na mbura turi aku ni gwenda kumenya niki kibatie kunoha kiria kingi ni ithu tubatie ni kunoha mbura na mbura ni muru wa maitu kana ithu tubatie kunohwo ni mbura. He mutungatiri umwe wari online wanjuririe ciuria nditu muno ndikuga ciuria njuririe no ni amakire ariu na ithe witu ti ati uthinjiri ndwanageria kuharaganio no ndungithira ndugakorwo na thina wiciria ati uthinjiri ni uguthira ati utungata ni uguthira tondu ti wakwa nani ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku uguo rekei tumenyerere muno na tutaukwo muno ni maundu maria me thiini muno na maria megutuhigia maritu muno. Rekei ndimwire me thiini wa ibuku ria Ezekieli tondu ona ringi mundu arikinyaga handu agekunya uguo arore kana ni nomo tondu tuguthoma na gicunji kiho kina gitaririo. Ndoka haha Ezekieli 5 ni tondu wa roho uria roho urekagiririo uguo noguo mundu rirwo rekererio na guthe njuiri ciake na icio ni njuiri uguo ri taru na ingeja njuiri ciakwa ndimwire ni ndahurunja njuiri ciakwa andu mangiuga ati o ni atwikire murogi na ndirakiuga gwikwo uguo. Bwana asifiwe sana. Mai munabii Samueli Israeli makiaga ng'ondu mangirutira Ngai igongona. I do not have enough information Ucio about nake that no. person to help with your Joseph. request. Ndimu ici negenire. Ici nacio ti honoku. Nĩ ngugo. Magikorwo me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai maikorokire kĩanda gũtaha mai na kĩgongona kĩu gĩtiarĩ gĩkoroge kana gĩthiminde. Magiũka na mai plain magĩita kĩgongona-inĩ gĩgĩthira rũkũngũ. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩu. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Makĩhurunja mai magĩtheria kĩgongona. Mũndũ ũtarĩ ng'ombe
mundu utari mburi, mundu utari kindu gia kuruta, mai magituika igongona maitho-ini ma Samueli, na Samueli akiambararia moko ma andu acio, akiambararia igongona riu ria rutirwo ria mai na ngoro theru na meciria matheru, na andu acio makirathimirwo ni Ngai. Uguo roho wa Ngai arekagiririo nigetha akinyirire andu, arekagiririo nigetha ohore andu, arekagiririo nigetha ahunjirie andu, na roho mutheru wa Ngai ni ahonanagia. Na kindu kiria roho mutheru wa Ngai ambaga kuhonia ni ngoro ya waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Uguo miaki ni hurunjagwo, ni tumagwo, ni thiaga na ni athikaga. Ngai to ni mwihokeku. Hallelujah. Ati ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhuho, niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Rũhiũ rũu rwa njora rũrarũmĩrĩra kĩ? Na nĩ njuĩrĩ, akĩrĩ njuĩrĩ ya hurunjwo. Ũkĩragia andũ a Ngai, aria baba na arĩa baba, mũrĩ ahoro. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugu gwa Saitani, roho mutheru oka, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Haha niho ndĩrenda ũnyite tondũ niho tũrĩ. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, no menye nĩ nginya andũ anyu na andũ aku na andũ makwĩgie. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Uguo kwĩ hĩndĩ ya kũmenwo na kũnyararwo, no ndũkeyũrĩrie, ndũkegũthĩra na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo. Wĩrwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ. Tangĩ magũragĩrwo mũgate na iria manduĩrie, niĩ thekeragĩra, na nĩ athuri anene araigua tungu airũ na ngerũ, ũgathekerera mũndũ. Tiga ndĩ na mũndũ ũcio ũgaikara nake hau, na ũkamũhe mũcara mweri wa mbere na wa kerĩ, ahote gũgũtuĩria wega, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai, tondũ nĩ ũkanĩtio kũgũtha ruototia. Ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ ruo. Ngwĩraga atĩrĩrĩ na ũnjigue, niĩ nginya nyenje ndiũragaga. Ona ngũkũ ũngĩũka ũtinda gũkĩningĩria ngũthĩnjĩra, ndingĩgũthĩnjĩra, ndingĩita thakame. Mbũri itithĩnjagĩrwo kanitha-inĩ. Nĩ mathi mathĩnjĩre na kũu moke na nyama thĩnje, no gũtigaitwo thakame. Ũcio nĩ watho wakwa rĩu ndĩho, tondũ nĩ njũĩ ũthĩnjĩri wakwa ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na ti nyama itarĩaga, ona ndũngĩnjinda gũthũgũna mbaru, no ti thĩnjĩrwo hau njatha-inĩ, ndingĩtĩkĩra. Nĩndaiguire Pastor Maina wa Thika acokera ũhoro ũcio tũreheirwo mbũri nĩ andũ a Nanyuki, akĩnjĩra mũririkane gĩkĩ kĩgongona gĩtiitagĩrwo thakame o yothe. Na ndiroiga nĩ ũru kũrĩa mbũri, ndiroiga nĩ ũru kũrĩa ng'ombe, no kũu ndũigũita tatha
awariga witũ magĩita tathana kũu nani atĩ ndĩrathe tatha andũ marĩ nĩ thĩnjĩrona kũu yũke ithĩnje na ndiroiga nĩ mehia no niĩ harĩ niĩ rĩ nĩ njiguaga itekwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũmenye twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrutwo. Nĩwona karwara gaka gaku kanini nĩguo ndakwĩrire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ke bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai no to ũkonio kairaga. Kwĩ hĩndĩ ndahoire andũ njetha-inĩ kiuga Mwathani andũ aya aku matigwĩkwo operation marutwo ciĩga imwe magathikwo matarĩ na ciĩga imwe. Nĩ ndaregire ngĩrega ngĩra Ngai nĩ ndarega. Atumia aya gũkũ gũtinagio nyondo nĩ ũndũ wa cancer nimekataa. Icio ciĩga ciĩna bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndarega andũ aya gũtinagio magũrũ. Nĩ ndarega tondũ nĩ njũĩ what it means kũgũrũ kwa mũndũ wa Ngai. Tara mũndũ gwĩtwo Elisha mahĩndĩ make ma Elisha marahutanio na mũndũ. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa rĩngire kĩa mũico agĩkinya 14 tondũ arĩngire ciama nyingĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Elisha. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria rĩu nĩ twataũkwo na nĩ wega nĩ ciũria icio na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tareke tũingĩre na wĩharĩrie kũria kĩũria na gũthikĩrĩria tondũ ũhoro wĩ haha. Ũhoro wĩ haha na ndĩrĩendaga Ngai agatũhe time enough ya gũthoma na kũrania ciũria na Ngai atwĩhokere mathaa ariũ na arĩ ithe witũ na ndũkagage ũkindĩrie tondũ haha tirenda mwagago tondũ rĩu Ngai nĩ egũkũhe ĩtagwo sense of smell. Mwamĩtirie atĩa andũ a Ngai wathomis my learned friend mwamĩtirie atĩa ĩno sense of smell my learned friend mekũmĩtaha na gĩthũngũ nĩ kũmaka mũkũmaka. Rũgama ũguo eterera hani haya. Hallelujah. Nakĩo gĩthomo gĩkĩ tũgĩthoma nĩ ngũmwĩnyihĩria mũno mũhoere mũno mũhoere mũno. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wa 2 kwambĩrĩria 1 nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ ta thikĩrĩria acenjerio rĩtwa na nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ we mũrũ wa mũndũ nĩ ndĩmwĩrĩte andũ a Ngai mwĩhande wega wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Hallelujah. Nĩ aigana meharĩirie kwĩhanda wega twĩrũgamie na magũrũ maitũ twaranĩrie na Ngai nake Ngai aranĩrie na ithuĩ? Nĩ aigana? Tarekei ndĩmwĩre ũthĩnjĩri wĩruo ũgĩkarario gwaku nyũmba ũgĩkarario haiya ũthĩnjĩri wĩruo ũgĩkarario kĩgongona-inĩ ũthĩnjĩri wĩruo ona ũhonokio wĩruo na atumia arĩa honoku piũ arĩa mahoyaga thuri ao rũtho na magĩũka mandry prayers na komwe haha muge ameni. Ti atĩ ti tondũ mũtingĩhũthĩra kĩbua no nĩ tondũ nĩ mũtĩĩte na mũtinogaga nĩ gũtĩĩa mũtinegaga nĩ gũsubmit tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtinogaga nĩ gũkũririkania rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo rakĩrwo atĩrĩrĩ wĩrũgamie na ndũrerwo wĩrũgamie na magũrũ ma mũndũ. No igua hata hagwetwo magũrũ ma gĩthiro wa nding'ori. Mwathani arogocwo. Ta wĩrore magũrũ maku haiya magũrũ maya matagĩkonjanĩtio na makwa ta ũrĩa ma ciũmbe ici inya i muoyo manyitithanĩtio. Arakĩendwo rũgamie wiki weri nĩ ũkwĩrũgamia wĩ wiki
Ni ukwihanda wega ta mundurume. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni ukwihanda wega ta mundurume muro na moro wa ithe witu. Ni ukwihanda. Ni ukwihanda wega ta mutumia ngatha. Tondu wakorwo ndwihota ri, ira Ngai ni ndihota ni tondu wa gitumi giki. No ndakuhoya uhande wega ari we. Nigetha hote kurugama wega. Na hote, Bwana asifiwe sana, kwirugamia na maguru makwa, nigetha we Ngai waranirie nanie. Ndukarugame na maguru ma kigongona. Rugama na maguru maku. Ndukarugame na maguru ma bishop waku kana ma bishop waku. Rugama na maguru maku, Ngai aranirie nawe, tondu niwe Ngai arenda kuhuthira. Haya, uraiguira maguru mena ki thiini wa ibuku ria Ezekieli 1 ati maratongorio ni Roho Mutheru. O kuria guothe Roho Mutheru arathie nikuo maguru maya marathie. Na muranjira atiriri inyuĩ ati maguru macio mena thamiri. Ti maguru macio me muoyo. Riu ri, muru wa mundu akiheo uhoro ri, nionete ciumbe ici inya i muoyo, na akamenya maguru macio ria matari, na akamenya mathagu macio ria matari, na akamenya ciongo uria itari na uria ihana, na akamenya bara uria itari. Bwana asifiwe sana. Na igero uria itari, agataukwo ni maundu mothe. Riu arakirwo atiriri, muru wa mundu, ndukae kurugamana maundu maria uronire na ciumbe inya i muoyo. Ndukae kurugama na uingi wa andu, muru wa mundu. Ndukae kurugama, muru wa mundu, na gikundi gia kuhothithiria kanitha urugame na hote kuriha bills. Ucio ti kanitha. Kanitha wa Ngai wathanagirwo ni Ngai, ariũ na ithe witu. Kanitha wa Ngai wathanagirwo ni Ngai. Mwene wira niwe uwi ukuruta wira nake. Ni ta ndingikara ndimwire ati mundehithie biru cia ruti ya wira, ni ndimwire murute taithi. Bwana asifiwe sana. Menye uria gwika na taithi iyo, na matiri hindi makaga mushara kana macerero. Bwana asifiwe sana. Tondu aria mararuta wira uyu wa production ni higa rimwe riakwa ria gukinya handu iguru hote kuhaisia kayo muno. Uguo andu acio ni mamenyererwo ni Ngai kugerera moko-ini maya. Tondu ithui, we are just a soft steward. Turi arori aido cia wira wa baba. Riu muru wa mundu akirwo tiga kuona aboriganirwo hanini. Aboriganirwo hanini. Aboriganirwo hanini ni ciumbe icio inya i muoyo uronire. Tamba wiki atiriri muru wa mundu, wambie tige kurora maguru ma ciumbe icio, wi hande na maguru maku, twaranirie nawe. Bwana asifiwe sana. Ni ukwihanda kana ni kuhandwo kuhandwo? Ni ui. Andu ni megutiga tumaundu twiho. Acirika ni mekuhiga kuria hunjia. Akwa meguthomithio ni nie. Tondu githomo kiria nguthomithagia wagiro ni gukorwo wi His Grace, His Highness, Honorable Archbishop Helen Waji. Wai ni guthaka urathaka. Ona theology mationaga giki. Toni kia Roho Mutheru. Kia Roho Mutheru ni kiega gukira kiria kingi giothe. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nake mundu ucio akinjira atiri, muru wa mundu, wirugamie na maguru maku, twaranirie nawe. Tathikiriria laini ya keri. Na ujire kana ni ukwirugamia na maguru maku, muru wa mundu.
Muisiraeli uyu ni ukwirugamia na maguru maku. Imwagagagio niki? Mwagagagio niki? Hallelujah. Mwagagagio niki? Tareke korwo twi kanitha-ini handu hega turona na wega ri ingiakwira uthome. Tathikiriria igwira-ini ya keri na ya gatatu nyitithanie na wako ni ukwihanda wega wire Ngai. Ndeithia Ngai hote kwihanda wega to ni ngwenda. Hallelujah. Twaranirie nawe na mundu muraraniria na Ngai ri heno ndwe kwambite gukuonia maitho-ini maku ni mahinguka, meciria maku ni mohoka, riu ni wona, riu ni woima kiri-ini giake, karui-ini gake Baali, ni wehera hau, ni watwara urebo-ini ingi, wathomithio wi Ezekieli, wacoka ningi warehwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuteithia. No kiuga ni ukwihanda ri, tongerera kiugo Ngai ndeithia. Ni kwihanda na maguru makwa, ni kwirugamia na maguru makwa, twaranirie nawe Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndiroiga Ngai wahotithia, ndeithia hote kwihanda na maguru makwa. Tugukorwo andu maneciria ndanehanda na maguru ma family imwe, ndanehanda na maguru ma andu aria atongu, ndanehanda na maguru ma andu aria mari hinya, no ni ndire family ri ndehanda nayo, ndihandaga ndirio nyiki. Ndire itonga ndenyitithania nacio, ndihandaga ndirio nyiki. Ndire andu meigweta ndenyitithania nao, nio mokaga kwinyitithania na niĩ kuma kihumo. Bwana asifiwe sana. Na hau unyite muno Ngai, tondu maguru maya marakioneka ta maregerete ri, mekire hinya ri, na undeithie kuhota kwihanda ni tondu wa ihinda ria ruo ria kiugo giaku mahinda maria turi. Ngai undeithie na uhotithie kwihanda ni tondu wa ihinda ria mathina maria kanitha waku uragererio. Andu riu ti kanitha marenda kuhanda, ni warie wa kuria na kunywa na guikara andu mari agemu na kuguraga nguo wiki nigetha wonanie uyu murathime. Nguo ingi twihumbaga ni ceremonial na ni ugutaukwo ni uhoro wa mwihumbire na ndakwirire. Ni kuri andu makoragwo matwitwo ngombo ya nguo, no ngombo wa nguo umagwo mundu akua. Have that in mind. Ni guthomithia uhoro wa ngombo wa nguo. Ukombo wa thigara ri, githe to mbeca ihuthagira. Ukombo wa njohi ri, githe to mbeca ihuthagira. Ukombo wa umaraya ri, githe to njohi ihuthagira. To mbeca ihuthagira. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ukombo wa nguo ukoragwo wi wa kufade na wa gutua mundu ucio ni murathime muno, nikio turamuma thutha. Na ndakwira witikie ni murathime tondu inyuĩ ni muroraga nguo, ni muroraga mihumbire, ni muroraga mikirire. Kwe ndekirire sati imwe haha maita matatu rucini na jina hwaini umwe wanyu akihurira thimu haha inbox, Bishop wikirire sati maita matatu. Ngimuria muroithe witu kiugo no ngagigo kihana-ine githi gutima kiho maha ma rucini na ma hwaini. Ndutige kurora nguo tondu ni tuohagwo na ni ugutaukwo na ni ukuona undu ucio niguo. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana wage na revelation nginya hanu. Ni kuri andu makoragwo mari ngombo cia nguo, na ngombo ya nguo kigongona-ini ariu na ari aithe witu niwe gucagiriria andu, ni ndamathia na bemwe tondu nigetha andu metikie ndi murathime ri, akiri njukage na gacati keru o muthenya, akiri andu renda ku prove ra takiri Ngai na ndiroiga kwihumba ni kuru oi. Ngai roteithia andu no mahe uge no tauku. Bwana asifiwe sana. No ni kuri no kombo wiho uhandagwo thiini wa honoki, thiini wa atungatiri, ahunjia a arume na athuri na atumia na iritu, uhoro wa mwihumbire ati ndiposa watu waone nimebarikiwa.
Unajua sasa nikirudia ile nguo nilikuwa naye Sunday, hawataona Mungu ndani yangu. Israeli liria Ngai endete gugukira maikarire na nguo mu miaka 40 yahumbagwo riri wa matu-ini, yathambagio na omo wa matu-ini. Ene muraigwa kihunjio kiu wega andu a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Riu weri na Muisiraeli no mwende miaka 40 kana mutithoma mukaigwa nguo ciao itiatwikaga, nguo ciao itiagacaga. Saitani akigarura undu ucio akienda gutua ni urimu Muisiraeli guikara na nguo emwe. Ngai witu ni mwihokeku. Na nikio gitumaga wone andu magitirwo mauthi. Roho wa gutira andu mauthi ukoragwo kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Tariu gukiri andu mathiaga leaf na tondu methini wa kombo-ini wa nguo okuiga no nginya ngicoka ri matikone ta ndirakihurikire muno ngigure gakuo keru ni ukombo wa nguo. Ni kuri andu makiinuka kwao mucii kugeithia ciari no nginya magure kitenge kieru nigetha andu aitura manyone ndurona kindu kiu andu aitura matigakione ta ngiukagwo na nguo emwe manyona uguo makamenyona kwanja uikaraga uguo manyona uguo magetikio na ndire uguo. Ngi kana murata ukwa andu a Ngai kana ndi thutha kana ndi mbere kana ndiratengera ta njokeria ihau na munjire kana murata ukwa ni uhoro ucio wa ukombo wa nguo. Wihande na maguru maku. Wihande na maguru maku. Wakorwo Ngai ni akuhete cia magarurira meri. Ira Ngai ni thengio. No ndugatuike ngombo yacio. Ndugatuike ngombo ya nguo. Ni kuri cikiragwo nginya uniform. Na ni cia kunywikia andu aria matari na hinya. Ni cia kunywikia andu aria matari na uhoti. Ni ndaregire kioho kiu gia gwikiraga ati thuti hanaine na andu mina kanga kifiangu ona gukionyo na haria njatha-ini na gaki na feviti jini na kagoti na hindi roho wa Ngai akaharuruka. Haleluya. Toto thuti tu mwathani erogoco tondu ndiri ukombo-ini wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ugeciragia ni wendo no ni uhinga wa kwenda kufuru andu mone kapu iyo ni njega. Muthuri ekira thuti ya yero, mutumia ekiraga thuti cia yero, mutituanagia cia thiini, mutuanagia cia iguru. Kwi hindi murikira uniform ndimwe ni gwenda kuona nginya cia thiini kana ni ihanaine. Haleluya. Kanitha mwathani erogoco tondu ihana naga cia iguru no cia thiini itihanaine. Bwana asifiwe sana. Tondu ici cia iguru nicio cia kuhenia andu. That couple was very smart and very extremely smart. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Ngai tu ni aritha twehere ukombo-ini wa maundu mamwe nigetha tuhote kwirugamia na maguru maitu. Ngai tu ni mwihokeku. Mandiko maroiga atiri thomera-ini ya keri nigetha thomena ya gatatu nyitithanie. Take twambiririe mwe. Nake mundu ucio akinjira atiri we muru wa mundu wirugamie na maguru maku twaranirie nawe. Na hindi iyo ajaragiria roho wa Ngai agitonya thiini wakwa akindugamia na maguru makwa
na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ, ugai ameni nene. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio araria, roho ũyũ wa mwaki ũgĩũka ũgĩtonya thĩiniĩ, no nduonekire nĩ mũndũ ũngĩ, nowe nĩataũkirwo nĩ roho mũtheru watonya thĩiniĩ wake, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Ketũthomera ini ya gatatũ nigetha tutwarane wega. Bwana asifiwe sana. Na kĩage kĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩkũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema, cio nyene ona maithe macio, o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ, nginya ũmũthĩ. Rĩu ta kĩnjĩrai atĩrĩ, niĩ mũrenda njage kũremerwo nĩkĩ? O nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Hallelujah. Na kĩage kĩnjĩra, mũrũ wa mũndũ, nĩwathikĩrĩria, na haha aratarĩrio kahora, nĩgũkũrekia ngũkũrekia, nĩkũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema, cio nyene ona maithe macio, o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Ugai ameni. Nĩgũtũmwo atũmwo, ũyũ atũmwo na design ĩrĩkũ? Ya kuona igũrũ rĩemũkĩte, ndĩrenda haha ũnyite, harĩa nĩ harĩ na Musa, na nĩngũcokereirie ũhoro ũcio rĩngĩ, nĩ harĩ na atũmwo mwathani witũ Jesu Kristo, ũyũ nake nĩ athagathagwo gũtũmwo, no nĩ kuona onire igũrũ rĩemũkĩte, akĩona kĩoneki kĩa Ngai. Ona nĩtwagĩthiĩ mũno rĩu ũtagĩtaũkĩtwo, nĩtwagĩthiĩ kũraihu ũtataũkĩtwo. Tareke tũthomera ini ya 4 ũigue. Nacio ciana icio nĩciĩndĩire, nĩimwĩtĩĩire, nĩciĩndĩire na ikoma ngoro. Ugai ameni. Nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio. Ciana icio nyũmũ ngoro, ciana nyũmũ ngoro mũno. Kwĩndĩ ndamũrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, ngĩma tũkĩingĩra igũrũ ibuku rĩa Ezekieli rĩ, nĩtũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wainĩte rwĩmbo rwetagwo Burugo womirie ngoro nyuage mũng'arĩ rĩ, ecirĩtie atĩa? Kaĩ athomete ibuku rĩa Ezekieli? Na ngĩrĩkia, no andũ rĩ, rĩngĩ ngĩaria tigane rĩu andũ mathiĩte makĩndaũkagwo na makĩnyitaga rĩ, wathondekaga no ũguo we storyteller. No rĩu nĩnjũĩ nĩumĩte level-inĩ ĩyo, nĩumĩte level-inĩ ĩyo, tondũ nĩnderaga andũ nĩtũrethagathaga kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na tũhoe Ngai mũno tũtikanaine rwĩmbo rwa Burugo womirie ngoro nyuage mũng'arĩ. Andũ aya nĩmomĩtie na ngoro ikoma ngoro. Nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe ũciĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Tathikĩrĩria ngwĩre, kaba kwaria, kaba kuga, kaba gũkanania, tondũ andũ aya ona moma ngoro, andũ aya ona moma ciongo, andũ aya ona mekĩra ma uniform mahanaine nĩgetha mahote kũhĩnĩrĩria andũ. Waria, Ngai nĩakareka mũthenya ũmwe wa mĩthenya mamenye haha hoima na mũnabii, handũ haha hoima na mũlawii mũthĩnjĩri Ngai, hoima na mũthĩnjĩri Ngai mũlawii. Ngai ndakareka mage kũmenya, na Ngai ndakareka mage gũtaũkwo. Tau nĩ ndĩrakananĩtie James Karanja aciende 44. Ithe ndaratigire wĩra Njatha-inĩ, nĩ ndĩroigĩte ndagathiĩ 44. Watiga wĩra Njatha-inĩ usiende 44 kupotelea huko.
as long as ni Theophilus Church na ngero ũrĩa wagĩrĩire kwĩrwo. Githĩ ndwatiga wĩra atĩa tha-inĩ na wandĩka marũa ma resignation Karanja ĩtiga gũthi 44. No githie TV-inĩ sina shida, lakini Theophilus Church wacha kwenda na gĩtũmi gĩakwa nginya ihinda rĩkinye mũndũ aikare thĩ mwaranĩrie ũmwĩre ihĩtia rĩaku nĩ rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, thĩna waku nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, wona wagarũrĩra rĩ, very good. Matingĩmenya hoima mũnabii ũtarĩtie, matingĩmenya hoima mũndũ wa Ngai ũtarĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndikoragwo itarĩtie, ngoragwo njarĩtie, ngoragwo ngananĩtie. No ciongo cia kĩũmarĩ njĩke atĩa na ndĩrecitimia nĩ ũgũthitangwo nĩ watho. Ndĩcitinagio nĩ mũigua. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya 5. Nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu, nĩ makamenya hoima mũnabii na nĩ gũkwarĩtio. Ũguo to nginya ũigua na to nginya wathĩkĩrwo. Andũ matigaga wĩra 44 makorĩra njatha-inĩ, magatiga wĩra njatha-inĩ makorĩra 44, na matiko matigĩte nĩ tondũ wa wega. We ũhoya andũ ũhoro ũheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu, no makamenya hoima mũnabii, no makamenya hoima mũnabii, nĩ makamenya nĩ gũkwarĩtio nĩ maandĩko andũ kũma ciongo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Audio ciĩ thimũ-inĩ ĩno ya gũkanania ũrĩa itarenda. Ndihithaga, njĩkaga ũndũ openly. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigeraga ngĩrĩrĩba. No rĩrĩ, ona tiga tũgũkĩingĩraga Ezekieli 2 korwo tũrokire tũmĩthomete rĩ, githĩ to tũkĩrwo nĩ ndemano iria ciagĩthire. No inyuĩ mũtikĩrĩa irakwa atĩ nĩ twarĩkia chapter 1 na maũndũ marĩa mothe mekĩkaga maringanaga na maandĩko marĩa tũrathoma. Mũmenye ũguo, tondũ kĩgongona gĩtongoragio nĩ Ngai na kĩrĩithagio nĩ Ngai, na irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkoragwo gĩgĩtũkania na gĩgĩtũtongoria. To nginya wathĩkĩrwo harĩa ũrĩ, to nginya ũiguo, na ti kuga atĩ ndũĩ Ngai, na ti kuga atĩ ndũĩ gwathana. Nĩ kiugo kĩa Ngai na no nginya kĩhinge. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge. Uge wa Jehova Jireh no nginya ũhinge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua angĩ makĩrwo Bishop nĩ arabutire wĩra. Niĩ ndibutĩte mũndũ wĩra, ona ndirĩ ndabuta mũndũ. Nĩ marũa mandĩkaga, nĩ ndanoga nĩ gũkũ, nĩ ndairio ngoro nĩwe, ona ndigakũgeithia twatũngana bara. Okay, sawa, na niĩ ngagĩcaini.
maundu maria kigongona kia Ngai kigeragira korwo no mutauko mungitura maruini na rikorwo mwakuithio murigo wa mahoya ni Ngai uthaithanirire ngoro yaku na meciria maku no thaithanirire kigongona kia Ngai ni tondu wa wira uria twihokeirwo na ni wira munene nawe utauko no menye urathoma githomo giki ni kigiguguteithia atia wakorwo urari wa kanua kaingi nyamaza mwanaume kama mwanaume wakorwo urari na maundu maingi kira Bwana asifiwe sana nini gana nagia hehe ndimwe ndathire Limuru kanitha-ini wa Limuru nigetha gukio hingo ngira pastor uria wari kuo Pastor Kamau ngimwira ni ndoka na ndwini na mieri ino uthure maundu maya ngwamure ngoitiririe maguta uhote gutungata Ngai wega kana uthie kuri urenda na niguaga muira na wona wathie boima moko-ini makwa na ndiroiga moko magithire ne matheru muno ndwithiurukia mieri acokire miako-ini to mieri 3 yagithirire na unabii ni warekereirio ni waga kuigua ni mwangaya ndi muoyo ni mwaga kunjathikira ndi na hinya no gima wa mwiri okay ni mwanyararithia maguta maria muitireirio kirindi giothe thi ngima gikionaga ni mwaconorithia kigongona kia Ngai ndi mururu kana itari mururu ndi mwega kana itari mwega inywe sawa unabii utatimia unabii utatimia nikio turathoma nigetha tuhige tutikanekore hatikaini ya maundu mangi tutikanekore hatikaini ya maundu manana mana Bwana asifiwe sana nigetha ugitua matua ma kurugama na maguru maku ri ndukoiga nduiguite ni ukoiga ni uiguite na nikio ndimuririe ati ni muiganira na ibuku ria Ezekiel 1 githio na ithatũ ndiroririe to nigumenyaga haria turorete andi kwenda kuguria na haha thutha ari na rithe witu rekei tuthio kahora rekei tuthio ki o kahora tondu gicunji kiho kina gitaririo gicunji kiho kina gitaririo ukani tucire twenyure ngoro tondu yakira ujira ni kweba nidatangatha nduiga njatha-ini no kuo cirui woiga ndungiathika sawa tondu wa kiongo kuma sawa mundu gwitwo Nuhu ariheirio ni Ngai emuriu anyuite kane atekwiigua iguru rikimwaririria uthakora thaka na Ngai Nuhu murio wake arumirwe muriu kaito ni mwihokeku mundu uria kuigua igua mundu uria gwitikia tikia wa kararia Ngai witu ni mwihokeku tuthomera-ini ya 6 na ya 7 tuigua ria roiga no riri we muru wa mundu menya ukana cietigira ona kana witigire
ciugo ciacio ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ ona kana mĩigua harĩ we. Nĩ ũraigua? Ona kana mĩigua harĩ kĩ? Harĩ we. Nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona kana kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu. Ndũkairio ngoro nĩ ciana icio mũrũ wa mũndũ. Kũu nĩ gũciaragwo gĩthirĩ, nĩkuo ndĩgwĩtaga. Ndĩgwĩtaga gũciaragwo gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Macio no maciara makwa Ngai. No na githĩ ndwakĩigua. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra. Ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Ona ingĩtuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩ we. Nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ. Nĩ ũigua rĩngĩ ici nĩ ing'aurũ mokarora gĩkĩ ũkona magĩkĩ nĩ kĩng'aurũ, gaka nĩ kang'aurũ. Kai, haleluya, gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. Ũũ nĩguo twathĩrĩirie Mwathani nĩgetha tũgakuona. Reke tũgĩikaranie na ing'aurũ ici. Githĩ ndũigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre? Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngakuona. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya magakuona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũcokere rĩngĩ raini ya 6. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra, ona kana wĩtigĩre ciugo ciacio, ona ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, ona kana mĩigua harĩ we. Nawe ũigue ta ũikaire harĩ ing'aurũ. Menya wĩtigĩre ciugo ciacio, ona kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, ona kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩremu ona rĩu. Nĩkĩo ona niĩ ndiraga ngoro nĩ ũndũ tondũ ndĩthomagĩra kiugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndatangatha nĩ ndoiga ciro itũ nĩ njatha-inĩ. Nĩ woiga nĩ 44 sawa. Nĩ wa ngaya itakuĩte. Wa ngaya ndĩ muoyo sawa. Nawe rĩ, Nuhu rĩ, arĩhĩirio nĩ Ngai mũrĩgu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ngoro ĩno ndĩaramaga nĩ tondũ nĩ ya inji nyingĩ. Yaramagio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ Margaret G. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩngĩingĩha thĩinĩ waku, nĩ ũtuaga cira nakĩo. Kĩngĩarama thĩinĩ waku, nĩ wagaga kũirio ngoro nĩ ũndũ. Na kũrĩ andũ moragia atĩ bishop ũrega kwaria nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ wacokerio anja ĩno. Tũtirĩ a gũtihia. Tũtirĩ a gũthinĩkania. Ndirĩ wa gũthinĩkania. Na ndingĩhota. Nĩ njikare mĩigua-inĩ ĩno. Njikare mahiũ-inĩ maya ma nyeki. Mahiũ-inĩ ma nyeki. Tũmĩigua twĩho tũkoragwo nyeki-inĩ. Na rĩngĩ ng'ombe nĩ twĩheragĩra. Ũgathecwo tu. Ũgethwo tu. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Na ũgathiĩ bara wĩhiũrĩtio kĩrĩaga ngara, okorwo nĩ ũrĩaga ngara kana kĩgo. Ta hatarĩ ũndũ kũrĩ. No nĩ ũgairwo wĩ muoyo. Nĩ ũgairwo wĩ mũgima. Nĩ ũnyararirwo nĩ ciana ciaku. Na ndũnyararagwo tondũ endete Ngai. Nuhu ndanyararirwo nĩ mũriũ tondũ ndendete Ngai. No Ngai amũrũĩrĩire anyuĩte, na nĩwe warĩ wa mbere wa gũthondeka. Nake Nuhu ndakĩgeretie. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na nĩ wamenya
tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya mũgwanja na ya kanana ũnjĩre kana nĩ kũritũha hararitũha kana nĩ kũhũtha harahũtha. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Tandĩka hau na capital letter uge ciana icio nĩ nemu mũno mũno. We no gũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Arĩa merĩtwo matikahothe makaga kũhotha, arĩa merĩtwo makathikĩrĩria mũgambo wa Ngai mathiĩ na mbere na kũhotha, tondũ we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa ũmatigĩre hau. Na ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno, ndũgatigithĩrie kũmahe ũhoro, ndũgatigithĩrie kwaria kiugo, ndũgatigithĩrie kũhunjia ũhonokio. Ona ũkorwo we ũkĩrĩ mwaganu, ona ũkorwo we ũkĩrĩ mũũru, ndũgatigithĩrie kwaria ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya Gĩthũngũ ĩroiga wega ĩno twandĩkĩrwo haha nĩ Lucy, you must speak my word to them whether they listen or fail to listen, for they are rebellious. Hallelujah. Atĩ ciana icio nĩ nemu mũno mũno mũno. Ikũgayaga wĩ muoyo. Eni ciana icio nĩ nemu mũno mũno. Hallelujah. We ndũgakĩreme mũrũ wa ithe witũ, tondũ we wĩ wa Ngai. Na nĩ ũgĩkinya kuo ũkahagwo na ũkahũrwo peka. Rĩu mwendaga mũndũ eke atĩa? Na nĩ mũramenya ona Jesu Kristo, ko tũramenya nginya Judas athiomire thiomi cia matu-inĩ. Judas athiomire thiomi cia igũrũ, athiĩ kũhĩmbĩria Jesu amwĩrĩra Rabii. Rabii nĩ thiomi cia matu-inĩ, na no Judas waciũĩ na arutwo a Mwathani, tondũ marutĩtwo thiri nyingĩ cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thiomi cia thĩiniĩ mũno. Jesu akĩmwĩra ĩka ũrĩa ũkire gwĩka. Wendie mũrũ wa mũndũ na kũmumunya Judas. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ ciana ici nĩ nemu. Ngai tũiguĩrĩre tha, ti ũhoro andũ matahetwo. Tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu nĩguo twerirwo nĩ Dennis Mutara. Ũtige gũtua cira wa mũndũ. Cira wakwa ũgatua no Ngai ona inyuĩ mũtingĩũhota. Woi, cira wa thĩnjĩri. Hayayayaya. Nĩ mũritũ maitho-inĩ ma Ngai. Woi, Ngai ndekagĩra. Ona kũrĩa ndanahĩtithia rũciaro rũrũ ndekagĩra. Bwana asifiwe sana. Mathio mago magũkunyanĩire, mathio mago makũnyararĩte, mathio mago magũkĩrĩire. Ona Judas athiomire ũguo, Rabii, Rabii laini ya Jehova nĩ ndakũnengera na moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Rabii, haleluya. Jesu akĩrora, nĩ tuthagĩrĩria maitho marĩa Jesu Kristo arorire Judas namo, tondũ nĩ aramũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukanituine. Hallelujah. Yesu jĩkĩhoki, ndenda tuine rũu. Yesu jĩkĩhoki na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro,
tondu yakira hau njira ni kwemba niambuya nembera aingi marigo ngwire undu na ndugathekerere nie ndingikwira kanitha ni wakwiriirwo na nie ndinginyua dawa cia ulcers kana cia depression tondu ndire na wiru na ndire no hinga. Bwana asifiwe sana. Nie kanitha ni wakwiriirwo ni mwathani, mwene kanitha ni agukwiriire, nie ni ndute wira uria ekundeithia na uria ekunjatha, no ti njukage haha na gitambaya andu aitu ni murakigua maundu muria maikarite ni ngaria ngima na ngeco na moko kwanja tari uguo ndiaga kima ga thamaki sawa sawa uguo nako ni ukugura ndukagure ngima ya nyama umuthi ugure gakima ga thamaki. Mwathani arogocwo kanitha na ndiaga kima ka mutu mutune na kuguo hau toga thamaki oigua uguo ni tuirio twa goro gathamaki na gakima na ngera Jesu ici niwe waingihirie to gukorwo neno ri ni matigari maria moirwo ni a Petro. Mwathani ndathimire no ureke thengie stress thiini wakwa, ureke thengie depression thiini wakwa na ulcers thiini wakwa na ndikareke omega 3 iria i thiini wa thamaki ngamitua anointing ngoiga na omega 3 Mwathani ri umitue maguta magikeno omega 3 igatuika maguta magikeno. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Hallelujah. Ni ndingikwira kanitha na tareke ngwire ndukanagie na tha itari na iria tuititeithagia. Kanitha ni wakwiriirwo ni mwene, ni uririkane ndi mundu tawe, ni batie kuria na nyue riria ndiraria na nganyua na thau tondu koja kimia giki ni gia tuthamakire omega 3 ukamitua anointing oil no ukamitua maguta magikeno. Amen. Ni turatwara na andu a Ngai turi o hamwe na mutirigite kugura kanyama umuthi ndikuma ha mutagurite no igwa Robert Mathenge na Samuel Gitau na ndungata ici cia baba. Ngai ara umurathima ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Ni ndia kau ka rendi wira ndurabatara mundu muhutu riria uraria, ni urabatara ono ugakorwo na kahinya ka mwiri tondu he tutaimono twiho tuguthinikanagia ni tondu wa ng'aragu. Uguo wina urugari wa mwiri tondu urugari ukiumaga na nda ugagikoragwo wina kahinya kau tondu uhute ati nduraria na ringi kuri andu mararia na mageco mararia minji na mageco na moko aya wikara na kia ni karia na ngahura ruhi. Mwathani arogocwo. Wira uyu wina mwene, kiugo giki ni kia Ngai witu gitibati gutwikira kiha ngoro-ini, gitibati. Bwana asifiwe sana. Gitibati. Ngai witu ni mwega. Ima mugiaga kunyenda mainywe mamirie ni mamugiaga kunyenda inywe na Nancy Wanjiku na Helen na Margaret Wangari na Elizabeth Wainaina mamugiaga kunjira ni munyendete inywe ndikiona wa kunjira. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ona ni no ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Naigua Fidelis na ni udete we Fidelis na ni ndiratangathire ringi ngukugira kuure. Bwana asifiwe sana. Katuigire raini ya mugwanja. Tuigire raini ya mugwanja. We ni kuhe ugacihe uhoro wakwa
ona ingikorwo ni ikao igua ona kana irege kuigua ni undu ni nemu muno laini ya kanana no riri we mũrũ wa mũndũ igua uria ngukwira ni mũraigua andũ a Ngai no riri we mũrũ wa mũndũ igua uria ngukwira urerwo no weri menya ureme ta uria kiruka kiu kiremete tathikiriria uigue haha na niho ndirenda turikie naho ta athamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe ta athamia kanua gaku wirire kirio kuheo ni Ngai uria twendete wirire kiugo giki kia Ngai Johana agitire atia atike kanua ri ge gucama ta uki ni kwirire ririre kiria heirwo no gia kinya ndari haleluya gikarura kurura mwathani Ngai witu arogocwo Ngai witu ni mwihokeku haleluya wirire kiria ukuheo wirire kiria kuneo ndungata cia Ngai mwirire kiria mukuneo na kiria mukunegererio kigongona ini giki ti kindu kingi no kiugo kia Ngai no kiugo kia Ngai wirire kiria kuneo waneo matugo ndukamerie waneo ruthuro ndukamerie waneo juku ndukamerie no waneo kiugo kia Ngai wirire kio wanegero kiugo kia Ngai wimererie kio athamia kanua wirire kiria kuneo ni mwaigua ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mwirire ikiria mukuneo ati athamia kanua gaku we mũrũ wa mũndũ wirire kiria ngukune niki giki hihi kuneo tareke ngikwire kuma haha uhoro ni ugucenjia tondu uhoro wa kiria kuneo ni akwirira na ni akumeria tugikinya chapter 7 ni ugukorwo uiguite uhoro ni ugukorwo utaukitwo ni uhoro wirire kiria kuneo wanengerwo rumena ndukari wanengerwo juku ndukari wanengerwo ruthuro ndukari wanengerwo jabani ndukari Bwana asifiwe sana wanengerwo ki kana ki ndukari menyerera haleluya andu a Ngai no igwa fasi iti uria yoiga ndukireke gitwike kiugo gitu gyo tukwa muthenya wa muthina gikirwo TikTok ni my producer Joseph Gatelu mena ticha Mwangi mekire kiugo giki TikTok ini tukwa muthe na tigia kwiyonania na giko gigukinya gikone gia kwiyonania Ngai uhithe no riri we mũrũ wa mũndũ igua uria ngukwira weri menya ureme ta uria kiruka kiu kiremete tathamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe tareke njokere ringi nigetha gikirike wega TikTok no riri we mũrũ wa mũndũ igua uria ngukwira weri menya ureme ta uria kiruka kiu kiremete tathamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe tathamia kanua gaku wirire kiria ngukuhe ndakwira atiriri utuko wa muthi athamia kanua gaku urie kiugo kia Ngai athamia kanua gaku urie hinya wa Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru no ndugathamie kanua gaku
umerie njuko, umerie ruthuro, umerie uragani, umerie njuko, umerie roho wa kwiyenda, umerie roho wa uiru, ucio tigana naguo, wimererie kiugo kia Ngai, wimererie thamaki wa Ngai, uria tari hindi ugucenjia ona kana ukagaruruka. Ikara uria Ngai arenda na uria Ngai atarie. Ikara uria Ngai witu arenda. Ariu na ari ithe witu, ikarai uria Ngai witu arenda. Ikarai uria thamaki wa iguru utarie. Uria tari muthutukania wa iruka no tatuagira andu macira. Bwana asifiwe sana. Note ndukaneyone wi mwega. Tondu tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia. No horo wa Ngai witu wa ma ni ukwaga thiini witu. Ngai amurathime. Umuthi ndikwendaga murute sadaka. Ngwenda murute mbeca cia thamaki tondu ni weekend ni Saturday andu a Ngai. Ona inyue dorai na ritho ria tha. Namba ya nyama cia thamaki na kamutu gatune ka ngima ni 0722 470 544. 0720 44 34 64. Na iria ikuingira cia mbere ni gathamaki na gakima ka mutu mutune. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. No uyu kanitha ni ukona Ngai. Giki kigongona ni gikona Ngai. Ni nguinukia ino mioyo. Ni nguinukia ino mioyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Ndingikiria hau tondu ni thaa thita. Ndaria kirathimo iguru rianyu. Ndaria kirathimo iguru ria miumagarire yanyu na mihundukire yanyu. Aria kwa wari muthenya iguru ria Ngai riromugitira. Aria muri mawira-ini Ngai aromenyerera thigino iyo yanyu na minoga iyo yanyu na Ngai arathime wira wa moko manyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromutoraniria na mweke maundu mega motugi wake. Thayu na gikeno kia Ngai kiroge iguru rianyu. Ndamutigithukania na mikosi yothe, ndamutigithukania na mathina mothe, ndamutigithukania na wara wothe wa Saitani. Na ndiro na mikosi yothe ciana cianyu ni ndathime na magiuka mweri 3 kiumia kiria kingi. Ngai uririkane ciana citu. Ni ndegete na gikuo, ni ndegete na ikuo cia ciana citu na ngarega na ikuo cianyu. Mutigukua na ciana citu itigukua na tutire ndo kurutwo magongona ithui thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndona ni ndaikirio thamaki haha. Iyo ni thamaki yumaga oguo exactly oguo waikia. Niguo yumaga. We no nga withogora wa thamaki we. We Robert ni withogora wa thamaki. Haya. Iyo ngeru ni gakima. Kacubari no kugura. Kaitwa murathime na mwike wega. Nire kei ndikenagire tondu wa hinya wa Ngai. Na ni tondu wa utorania wa Ngai. Tuonane Sunday rucini mathaa-ini ma thaa 11 nginya thaa 1. Na tucoke tuima hau tuthie kanitha-ini witu wa Njatha-ini nigetha tugitungate Ngai uria roho wa Ngai egututongoria thiini wa ritwa ria Jesu. Thayu wa Ngai urogia na inyuĩ, utugi wa Ngai urogia na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom.